Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Aikaria matũra ma Kinangofu kũnegena kumana na kuongerereka kwa ũici wa mahiũ. Arĩmi a mĩraa kuma Mĩrũ maroria thirikari icarie kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thoko ya mĩraa. Mũmbunge wa Kĩgumo kũria aikari makaumĩra kwa ũingĩ gũthura Raila Odinga na Martha Karua. Na atwarithia a nduthi matũra-inĩ ma Thika maugĩte ũhũthĩri wa tekinoronjĩ nĩ ũnyihĩtie wĩkinaĩ. O ta mũtugo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ na gũtũcagũra nĩgetha tũkũmenyithie mohoro marĩa mothe meyumĩrĩtie gũkinya ithaa rĩrĩ irorete wega kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Rĩakwa rĩtwa nĩ Mũriũki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Thirikari yugĩte ndĩrongoreirie ona hanini gũthoga wĩyathi wa Kenya na njĩra oro yothe, na gũtirĩ mũndũ ũkamahoreria mĩnyugĩ ya ũkinyanĩria kana internet hĩndĩ ya gĩthurano. Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i eranĩire atĩ honge cia ũgitĩri nĩ ciĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra nĩ gũkagĩa na ithurano irĩ na ũma na waragania, na ona Akenya arĩa marĩ nja ya bũrũri nĩ makagĩa na kanya ga gũikia kura hatarĩ na kĩhĩngĩca oro gĩothe. Matiang'i arĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe mabarũthi na makomishona othe a Kenya thĩinĩ wa thĩ kwarĩ na mĩtaratara ya kũmatia ndũgũ ya Kenya na mabũrũri mangĩ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. We are going to live by the Constitution. We have all taken the oath of office to ensure that we live by the Constitution. All we are doing is encouraging our fellow citizens, our brothers and sisters who are political players, to be mindful of the country, to be mindful of the citizens of this country, to keep the peace, to campaign very peacefully and respect, the rule of law. That's all. And on our part, as a national security agent, we are doing everything we can to provide the support that our colleagues need as they move around in their campaigns, in their motivation of voters, and in their contact with Kenyan voters as we prepare for election day. We do not anticipate any problem. We want to continue our trade and our economic activities because we do not anticipate any disruption of any kind just by dint of having a general election around the corner. Kũngĩ kũ mũmbunge wa Kĩgumo Ruth Wangari orĩtie aikari kana Akenya gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũthiĩ na mbere na kũnyita ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya mbaru. Wangari arĩtie kana augĩte ngwatanĩro ĩyo nĩyo ĩrĩ na kĩoneki gĩa kũmba thirikari ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria ũkũria wa Akenya. Victor Kĩnuthia nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Kwamũrwo kwa Martha Karua ta mũtirithia wa Raila Odinga gũcenjetie ũteti wa mwahũ wa Azimio One Kenya Alliance gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa mĩaka mĩingĩ Raila akoretwo agĩtũngia ũregani. Mũingĩ wa matũra ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo ugĩte rĩu ũrĩ na mwĩhoko na Raila Odinga gũtuĩka mũtongoria wa gatano wa bũrũri na kuona Martha Karua arĩ hau maũndũ ma atumia nĩ marĩrũmbũyagio hamwe na ma gĩtarũ gĩothe gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tugaga ona harĩa mũthuri areka rĩ wega rĩ mũtumia no eke wega mũno makĩria, koguo na thengia ũhoro wa mũtumia nĩ tũracokia ngatho na nĩ ũguo Raila acagũrire Martha Karua arĩ mũnini wake, koguo na ithuĩ nĩ tũramũsapoti twĩ rungu rwake. Gũcagũrĩrwo mũtumia akorwo arĩ harĩa gacũmbĩrĩ ka ũtongoria kĩu nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ no tũkorwo twĩna hinya tũrĩ atumia gũkorwo tũgĩtongoria ona thĩinĩ wa bũrũri. Hau akinyĩire ikinya rĩu akinyĩra, na no twende kwĩra Raila Odinga nĩ ekĩte wega. Matongoretio nĩ mũmbunge Ruth Mwaniki, atongoria arĩa manyitaga mwaho wa Azimio mbaru mendetie tigiti wa Raila Odinga na Martha Karua, makiuga ũtongoria wao nĩguo ũgakinyanĩria tabarĩra cia gũkũria matũũra na kũrĩkia iria ciambĩrĩirio nĩ President Uhuru Kenyatta ta waki wa barabara na ũtambia wa maĩ na thitima. Andũ a Central Kenya mena gĩkeno mũno na nĩ marona we are in a safe pair of hands. Koguo gũtirĩ rĩu mũndũ ona wĩna kanganjo na kanini. Ithuothe mweri 9 wa kanana tũraiga nĩ Baba na Martha matũtongorie, na nĩ tũĩ onao matigũtiga ona arĩa angĩ me mũkĩra ũrĩa, ona arĩa me mũkĩra ũrĩa nĩ brothers and sisters, we nĩ arata aitũ. Akĩaria taũni-inĩ ya Turuturu hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini cia kũhũranĩra gĩturwa gĩake itĩna rĩa kerĩ na kĩama kĩa Jubilee, Wangarĩ agathĩrĩirie ũtongoria wa atumia akiuga wĩra wao ũkoragwo wĩkũranĩire. Thĩinĩ wa manifesto itũ ya Azimio tũgũkorwo rĩu tũkĩrora maũndũ marĩa mekũrehera andũ aitũ mbeca mĩhuko, pesa mfukoni, na nĩkĩo waigua ngĩmera itũra rĩrĩ ritũ tũkũragia macani, tũgakũria kahũa, no nĩtũrenda tũtuĩke atĩ twĩna third cash crop which is meat production. Oho no morĩtie mũingĩ ũkeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa Jumaa rĩrĩa Raila Odinga atanyĩtwo gũtongoria mũgithi wa kũmatha kura matũũra-inĩ ma Gatanga, Kandara na Kĩgumo. Na nĩtũrenda mũno oka andũ aya makeyumĩria mamũkuhĩrĩrie, tondũ amwe tarĩa Njĩrĩga nake Kangarĩ tuokire hinahi, amwe ao matiahotire kũmũmeet, no rĩu nĩtũramera na nĩtũmamenyithĩtie magoka itha Kangarĩ kana Mũthithi tondũ nĩkuo akarũgama, nĩgetha mahote kwaria nake na nĩgetha mamũkuhĩrĩrie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mabũrũri ma Kenya na Zambia nĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe na kweheria ihĩngĩca iria ikoretwo ikĩhotomia wonjoria gatagatĩ ka aikari a mabũrũri maya merĩ. Icera-inĩ rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, President wa Zambia Hakainde Hichilema augĩte nĩ ihinda mabũrũri maya merĩ manyitane na kwandandũra wonjoria ĩmwe kwa ĩmwe matekũgerera mabũrũri-inĩ mangĩ ta ũrĩa gũkoretwo kwa ihinda iraya. Mwena-inĩ wake, President Uhuru Kenyatta augĩte gũkinyanĩra kwa ngirimiti ĩrĩa mabũrũri maya merĩ mekanĩrĩire nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ na ũguni kũrĩ mabũrũri maingĩ kana mangĩ marĩa onamo makoretwo na mĩhĩnga ĩno na kũhingũra mĩhaka nĩguo kũhũthia ũhũri wa biacara gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri matiganĩte. That will advance this discussion to our regional discussion tables, AU tables, so we then can walk to our colleagues in Europe, China, America, elsewhere, holding hands, and we'll be able to negotiate better and more beneficial transactions for all our countries. And this will benefit our people, jobs, business opportunities, support for the weak, for the sick, for the young, for the old, for the differently abled. That's how it works. That the Kenya government will continue working with its partners in Zambia and across the African continent to continuously remove barriers to trade, continue to improve the ease of doing business, continue to open our borders to our brothers and sisters across the continent. And today, I therefore urge and encourage our Zambian brothers and sisters to be investors and to look no further to make Kenya their investment destination of choice. Kũngĩ nakuo aikari a matũra matiganĩte ma gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kinangofu thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua maraikara na wagagu thutha wa kuongerereka kwa ũici wa mahiũ. Mũingĩ ũrauga atĩ ekinaĩ maikio ngono maracoka kũrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga, rĩu magĩkaĩra honge cia ũgitĩri mwena ũcio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. Kũringana na aikari arĩa mekinyĩtie wabici-inĩ cia mũnini wa komĩcina wa Kinangofu nĩ atĩ gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa ũici wa mahiũ gĩatũngirio cũcũ ũmwe kuma itũra rĩa Mũtamaiyũ ũrĩa ng'ombe yake yairwo mũthĩ wa kiumia, ĩndĩ ona thutha wa cibũ wa itũra rĩu hamwe na aikari gũtambũra mwĩkũĩrwo na gũcoka kũmũtwara ceceni ya borithi ya injinia, mwĩkũĩrwo ũcio aracokire kũrekererio na njĩra ĩtaramenyeka. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũtabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ taũni-inĩ ya injinia ũkĩmenereria ikinya rĩa maabitha a borithi a ceceni ya injinia kũrekereria mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa kũratuĩka wahobanĩirio aiyĩte ng'ombe mũthĩ wa kiumia. Tũramanyita Borithi ya injinia na twamakinyia gũkũ, arĩa mataiyĩte maratigwo borithi, aici marahingũrĩrwo, maraheana kĩndũ kĩnini na twĩna ũcungu na ũhoro ũcio. Suspect nĩ aratwarwo igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ, ndatwarirwo kũrĩ mũthenya wa ira twaigua atĩ na bond ya 20,000, ũrĩa tũtanamenya nĩ criteria ĩrĩkũ ĩratũmĩrirwo nĩguo tuĩke wa kũrekio. Makĩaria nja ya wabici ya komishina wa mwena ũcio, aikari aya maugĩte ekwĩrwo matiroerwo makinya marũmu ma watho, ũndũ ũrĩa ũratũma magaikara na wagagu, amu ona thia ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Na tukaigua ruo mũno angĩkorwo cũcũ tacio nĩ ekũiywo nĩ mũndũ rĩ, acoke arehwo haha arekererio rĩ, ũguo nĩ tũkĩrĩ ao ithuĩ. Maroria anyiti itemi na honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩmetĩka mbu, amu nĩ kwagĩte waragania wandĩki thĩinĩ wa thitango igoti-inĩ rĩa injinia, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ũgitĩri kũhotoma. Tũngĩenda ũcunguci ũcio ũthiĩ na mbere, tuone maitũ kana nĩ kuoneka, tondũ andũ aingĩ twĩ haha twĩna makaya maingĩ na kĩrĩro kĩnene, tondũ maũndũ marĩa tũragerera ma ũici wa ng'ombe thĩinĩ wa Kinangop constituency. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũnini wa komishina wa gĩcigo kĩu Elias Gĩtonga augĩte nĩ mekwambĩka ũtuĩria mbara nginyo nĩguo kũmenya harĩa thĩna ũyũ ũrĩ, o ũndũ ũmwe na kũng'ethanĩra na aici a mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nĩkuo mũrĩithia ũmwe wa mahiũ nĩ athiĩte hathara thutha wa ng'ondu ciake 20 na mbũri ĩmwe kũgũthwo nĩ turera barabara-inĩ ya maĩ mahiũ gũthiĩ Naivasha. Mahiũ 50 nĩ maraguraririo mũtino-inĩ ũyũ, ta ũrĩa Ann Ngĩgĩ wa Nyamũ aratarĩria. Hĩndĩ ya arĩithia aya gũkĩria mahiũ mao barabara-inĩ kuma mũkĩra ũrĩa mararĩ nginyagia mũkĩra ũcio ũngĩ, nĩho mũtino ũyũ ũraumĩrire, magĩtuĩka maragũthirwo nĩ turera. Kũringana na arĩithia ene mahiũ macio, turera ĩyo ĩrĩa ĩrerĩkana ĩrerekeire mwena wa Naivasha ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ. Hii hasara imeletwa na lori yenye imetoka upande ya Maimayo, ilikuwa inaenda mbio sana na ikakimbia sana, na mchungaji alikuwa tayari amevukisha kondoo kwa nini, kwa barabara, lakini hiyo lori imekuja hata karibu ikanyanga mpaka mchungaji, imeua kondoo hapa 21 imekufa kabisa. Iko kondoo karibu 50 nyingine imefunjwa funjwa mguu, imefunjwa wapi. Mahiũ macio maraumĩte ndemu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Oasis kũnyua maĩ, arĩithia aya makiuga gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ makĩria ma mahiũ 200 manate mĩoyo yao kumana na mĩtino ta ĩno, makĩũria rũhonge rwa KENHA gwĩkĩra bumps cia gũthima thibindi cia ngari. Dereva anawachilia gari huko na iko hapa zebra crossing, lakini dereva akiona kondoo haoni kama hii ni mali yetu. Sasa tunaomba kama serikali inatusikia kidogo, iliwekea mbao ya ng'ombe hapa ile ya kufuka, ndio at least madereva waone hii kitu kwa umbali, kwa sababu hapa ndio wanyama wanavuka, makondo yetu inavuka. Sisi tunakanusha hiyo maneno, tunasema wale watu ambao wako na hii maroli mzito mzito waende pole pole, kwa sababu hapa ni mali ambayo watu wanakunywa, mbuzi inakunywa maji na ng'ombe na kila kitu, na hata wanyama wa pori, kila kitu inakunywa hapa kutafuta maji. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Tukiuma mwena ũcio wa maĩ mahiũ tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũtirithia wa mũnini wa President William Ruto nĩwe Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ aratongoria kambĩini cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matũũra-inĩ matiganĩte ma Gĩthũngũri na Gatũndũ. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa kambĩini icio irathiĩ na mbere. Tucoke thibitarĩ tũthondeke kandi ya NHIF, andũ arĩa mena mbeca nyingĩ marĩhe mbeca nyingĩ, arĩa mena mbeca nini, arĩa matarĩ marĩhĩrwo nĩ thirikari, nĩgetha wathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũkaheo ndawa ũkainũka ũtarĩ kĩndũ ũretio. Nĩguo andũ. Ningetaka niseme ya mwisho nikimalizia, hawa polisi hawa msiwachukie, hawa ni ndugu zetu na dada zetu, na wamepata shida kama sisi. Hata hawa gharama ya maisha imewaumiza. Kwa miaka 10 hawajaongezwa mshahara na bei ya kila kitu imepanda. Hawa polisi tumekubaliana pia tukiingia within the first 100 days tuwatengenezee mshahara na marupurupu, hata hawa waangalie mambo yao. Na hao polisi tumekaa chini na hawa na tumetengeneza mkataba na hawa, tukiwaongeza mshahara tuwalipe vizuri na hao wakuwe waangwana. Hii Maneno ya kuchukua kitu kidogo kidogo, wachane na hiyo maneno, wakule ile mshahara tumewapatia. Na tunataka a very professional police service like the one that is in America. In America the friends and the citizens are friends. Kazi ya polisi ni kulinda biashara, sio kuangaisha biashara. Wa polisi wakija usiku hapa Githunguri, wakikuta duka yako hujafunga, wasimamie hiyo duka mpaka ufunge, ndio biashara yako iendelee. Na tumekubaliana na hao polisi, tukiwapatia mshahara, wakipatana na wewe usiku, umekula chupa moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station Githunguri, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako. Niguo uguo niguo mukwenda. Turenda guthondeka bururi, bururi uyu witu hiana wa Amerika. Borithi na mundu wa kawaida makorwo mari ndugu, niguo ati tumahe ngari na betũrũ. Ũngĩkorwo ũtarĩ na tigiti ũkaingĩra borithi, ngari ĩgagũtwara kũrĩa ũgũthiaga, nao magathiĩ na mbere na wĩra wao. Niguo, niguo. Na tunataka hii vijana wadogo wadogo wako na makosa hii kidogo kidogo wasikuje wakishikwa. Kama ni hii maneno kidogo ya kamare, hii ya ulevi kidogo kidogo, wanaitwa police station wajilete bila kukamatwa. Ndio wakuje waeleze ni nini, waachiliwe waende wafanye kazi yao. Niguo, niguo andũ a Githunguri. Nĩ mwakenire ndaheo gĩtĩ gĩa deputy president? Nĩ mwakenire? Wĩra ũcio nĩ ngũhota kana ndikũhota? Niĩ ndũraga njaragĩrĩria andũ a nyũmba itũ, twĩna Kĩmani wa Ichũgũ haha na Ndĩndĩ Nyoro na Moses Kuria, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, ũcio ũroirwo nĩ Raila rĩ, rĩrĩa iria rĩanyu rĩagũragwo ta rũhiũ rũtuĩku nĩ aririe? Rĩrĩa kanda cia boda boda rĩ cianyarirĩtwo nĩ Matiang'i nĩ maririe? Rĩrĩa andũ aitũ macinĩirwo nyama Kĩmani nĩ maririe? Niĩ Rigathi wa Gachagua, Kĩmani wa Ichũgũ. Ucio nĩ mũtirithia wa ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa mwoho wa Kenya Kwanza akiuha mũingĩ wa icigo itiganĩte kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu tũkũmenyithia marĩa mekwarĩrĩrio mwena ũcio wa Kiambu. Kũngĩ na kũu mwandĩki mũnene ya ngwatanĩro ya aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ COTU nĩwe Francis Atwoli augĩte kũrĩ na bata mabũrũri magathike mawatho marũmu marĩa mararũmbũiya aruti wĩra marĩ wĩra-inĩ wao. Arĩtie rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthenya wa kũrũmbũiya aruti wĩra a nyũmba thĩinĩ wa thĩ ũrĩa ũkoragwo kuo tarĩki 16 mweri wa gatandatũ o mwaka. Recommendation kubwa sana ambayo inatakana iingie katika sheria za ulimwengu ku reinforce ile ambayo inajulikana kama fundamental principles and rights at work. Hii ni kitu moja ambacho kilichopitishwa cha maana sana katika International Labour Organization kwa kuwasaidia wafanyikazi. Na wakati mnaingiza hapo sheria yoyote recommendation ambayo ina act baadaye kama convention, ni kitu ambayo serikali zinataka sitilie maanani. Sasa hii itabidi bunge yetu ya 13 inayokuja ibadilishe sheria ambayo inayojulikana kama Work Injury Benefits Act, na ihakikishe ya kwamba upande wa OSHA, yani Occupational Health and Safety, umewekwa ndani kama part ya fundamental principles and rights at work. Hii ni ya nguvu sana. Sheria ya kuumia kazini itakuwa imetiliwa maanani kisheria. Ninaongea hivyo nikijua kwamba leo ni sikukuu ya kusherekea wafanyikazi wa nyumbani, International Domestic Workers Day katika ulimwengu mzima. Na mimi nataka kujiunga na wafanyikazi wa nyumbani na kuhakikisha kwamba kazi kubwa nimeshafanya katika uongozi wangu wa vyama vya wafanyikazi. Kwanza nilihakikisha na mambo ya kuleta ama kupigania ajira ya watoto kutolewa kwenye kazini, wasiwe waajiri wakiajiri watoto. Na hiyo tukaleta ile convention 182 mwaka wa 1992 ambayo ina outlaw mambo ya watoto kufanya kazi ama kwa zile kutoa zile all forms of worst forms of child labor. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte tũkwamba tũikirie wona twacokereria twĩna mangĩ marĩa tũrĩ namo. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana.